Etago maraga. Kumbe ndararĩ kuo. Aya maraga ndanathie. Ndararĩ kuo. No irete no arĩa magone gũthie. Nĩ ũndũ wa ngari ĩrĩa ahetwo. No iro twariarĩ. Ona thira thina ndũrarĩ na ngari. Thina ndũroire. Etereire yo. Arenda S500. No thina iria ndaye ngari. Nĩ maĩ na mũcemanio wa family gathering. Ndio cikoka ingĩ mũico wa mweri. Nĩguo. Na nĩndaga athiĩ neyo. Ĩno S500. Eno Mercedes 250. Yawa. Agĩthiĩ gũkũrũkia harwa thina ĩyo ya kĩrĩa. Ĩyo na ndingĩmenda tondũ bara cia gwitũ ndũngĩhota gũtuĩkania na ngari ĩyo. We akĩrĩ mũcemanio kũrĩa. Rĩu ndĩrakiuga nĩ sawa. Mũcemanio nĩ ũgĩke atĩa? Ararĩ mũcemanio wa nyũmba. Andũ macemanagia kĩ family. Rĩu ndinakĩmuona. Rĩu ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, ngũruta namba yake Bishop. Ndaruta namba yake Bishop. Yes. Endi. Kĩbico ndĩramũria atĩrĩrĩ. Kipizo. Mwarani. We mwanake. Haya. Ndamuria rĩngĩ. We mwanake. Atikira. Ndamuria atĩrĩrĩ. Andũ aitũ moka kuma thũnũi. Moke maine kũrĩa kĩharo rĩ. Gũthire atĩa? Kaĩ marainagĩra PS. Ndũ no gũgĩbanga. Todo kwa wewe kurari nginya atiriri. Abangaga nyembo kana security. Kinya nyembo. Tuina bora tari na moto hali. Ba ko maka. Atiriri. No nginya bia make. Yo habu waje kuna ndio moto mwe. Ero waje kuna sina report na kuina munene wewe muno. Na niĩ njĩtagwo na report. Gatutura. Nige tia kĩomaga. Tia kĩomaga. Ukaine kũrĩa. Naroraga no menya andũ akwa maraumĩte thũnũi na matirarĩte na marahamũrithio no niĩ ndĩgũkũire ndona ngiuma ũguo ngari na gathimũ rĩu boss arakwĩra atĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ ndamũria andũ acio meku anjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ andũ ta acio monekete no harĩa arogita 80 mekumĩte na kũrĩa Uhuru Highway mokĩte acio no oe maigatithi ndamwĩra kiarogi acio nĩ andũ akwa mũgũrũ ipasi nĩ andũ ngoragia marutire kũ rĩu thaa ici matikinyĩte yo nawe ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ mwambũrithirio na mũndũ athi na njĩra ciake na tũtikũrĩa ndetha ũndeithĩrĩrie wethe andũ nĩguo tũthiũrũke tũkĩmethaga tondũ gũtikĩ matikĩ Nairobi tuga no andũ erĩ rĩngĩ moe Nairobi tũkĩmethaga anjĩra ĩhĩ we wĩka atĩ tondũ wĩna thimũ ciao rĩ wĩhang'ania nao gũkũ kĩharo rĩ kwĩna wĩra mũingĩ mũno na twauma haha rĩ ndiramenya kũrĩa mũnene ekuga makarĩre ndamwĩra no sawa ndĩracoka ndĩramũria atĩrĩrĩ nguo iria mekũigĩte karĩmarĩ harĩa megũcenjagĩria rĩ harĩa Uhuru Park rĩ Kĩbico nĩ ũcionete aikaragia kĩharo araragia kĩharo agĩrwo kũmenya kũndũ guothe gwĩ sawa nĩ security Kĩbico nĩ ũcionete anjĩra aca niĩ ndicionete aranjũria megũcenjagĩria ha ndamera harĩa kona-inĩ rĩ harĩa gakona-inĩ hũya na tũmĩtĩ tũingĩ rĩ nĩho nguonete indo icio mekũigĩte aranjĩra cicinirwo nĩ kanjũ ndĩramũria macinire nĩkĩ atĩ monire tarĩ ndangari kũringana na ikĩhana na karĩma ciacinwo rĩera Kĩbico we PS nengana namba ya Sonko ndũĩ no ũkĩrĩ gũkũ ũkĩrĩ Nairobi nĩ ndĩrakĩnyita nĩ aramenya ndeto icio na ndaraigua wega sawa ũramũhũrĩra ndamũria habari ya gavana mzuri sana ndaigua akĩnjaria kanjũ kwamba atĩrĩrĩ gĩgakĩaria ndamenya nĩ ndĩrarekondwo ũkĩrekondwo ndũrigaga ndamũria mkubwa kwani unanirekodi? Hapana, mimi sikurekodi. Sikurekodi. Hapana. Mimi sikurekodi. Mimi sikurekodi. Mimi sikurekodi. Mimi sikurekodi. Yakaga sikurekodi re. Mimi ni mgonjwa. Hendo ni ashokia. Ila Afrika ndira rekodi. Kaigwa ningi hatiro thimo kanua pa ya kurekodi. Toka ikiona tiwo koragwo akienda. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Zotoke hejo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na mimi ni Kipenju. Nataki sinema. Kipenju ni kinini? Kameme.
Wewe ni wapi? Kama kwa nani? Hata ulikuwa umekuja. Usiniangalie mimi niko na stress, niliacha pete zangu 4 kwa seli. How do I go to go hivi? Hapa tasha kesho lile. Unainoka. Niko kwa seli, usijali, nitapigia wale watu kwa seli, wasikie kama kuna pete zimepatikana huko. Ni ngapi? Ni pete ngapi hizo? Aje akijininya. Na pesa ni kama kiasi gani? Kama tuseme juu ya pesa ni kama kiasi gani? Aje si kitu kubwa, ni kama barabara 5 za Nyandarua County. Haya. Basi nipatie namba za seli. Hado hakuna grabu. Wewe kipenjo achana nazo. Achana nazo. Kuna zingine 2 nilinyang'anywa. Ulinyang'anywa wapi? Wewe mkubwa. Uthira kwa hangabe tekana gweci andu aku. Ndio maundu ni mokire memaingi. Na ndinge matiga. Haya, ulinyang'anywa wapi? Wewe gavana ulinyang'anywa pete wapi? Zilibiwa. Wakati walikuwa wananikamata hivi kunishika pale, muona kanjita hapa putilo. Mwingine akanifinya wei. Mkazi ulikuwa umechomoka tu, umelalia kanyonyo gangu. Moto. Akafuta pamoja na nyonyo kamkazi. Mwagade. Ora kwa mbele ke. Kanyonyo kake akafuta pamoja na kanyonyo. Sasa mkazi ukapotea. Na peta moja ikachomoka. Ikapatiwa huwa askari, akanitoa kwa mfuko, akapatia huwa askari mwingine kinyume. Sikupata tena. Ella na tega 37 na mugwanja. If your name